Nĩ taũni-inĩ ya Rwathia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema, atongoria rũhonge rwa macani na arĩmi meyumĩrĩtie gwĩkĩra ũira kũhingũrwo kwa rũhonge rwerũ rwa sacco ya macani ya Murang'a Fair Trade ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa itinga rĩa macani rĩa Kanyanya-inĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa sacco ĩno na arũgamĩrĩri itinga rĩa Kanyanya-inĩ magĩtarĩria ũrĩa sacco ĩno ĩkoretwo ĩkũrĩte na muoroto wao harĩ gũteithia mũingĩ makĩria arĩmi a macani. Ĩno nĩ sacco ĩrahota gũkinyĩra andũ mashinani na ĩratarget shareholders, arĩmi, ahũri biathara na andũ arĩa othe me mũkĩro wa Rwathia. Tũgĩte kũ launch sacco office thĩinĩ wa Rwathia rwitũ nĩgetha arĩmi aitũ a Rwathia, atumia akũrũ na athuri akũrũ na andũ arĩa matarehota tondũ ĩna andũ a mĩthemba mĩingĩ mahote gũkuhĩrĩrio nĩ wabici. Mũndũ agĩenda rũni akahota gũkoya na njĩra ya raithi. No twende kwehereria andũ aitũ mathĩna ma mathirĩ. To mathĩna ma mathirĩ nĩ mũtindĩkĩtwo mũno nĩ mabengi, ũgakora mũndũ ndakahota kwĩruta, no tũrenda tũtigĩrĩre nĩ twateithia andũ aitũ mambe meherere thĩna ũyũ wa mathirĩ. Mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi eranĩire gũtigĩrĩra arĩmi a macani nĩ magunĩka, akiuga he bata mũingĩ kũhĩmbĩria ũigithia, akiuga atĩ kĩgĩna kĩa Hustler Fund nĩ gĩgũteithia gũkũria ikundi cia ũigithia. Nĩkĩo twĩna Hustler Fund na phase 2 ya Hustler Fund ĩgũkorwo ĩkĩrora SACCOs, na bahati ĩrĩa mwĩnayo ta shareholders ya sacco ĩno nĩ kũmenya atĩ nĩ nyũmũko mũrĩ andũ arĩa me hakuhĩ mũno, mũrĩ a mbere, andũ arĩa tũgũtindĩka mateithĩke. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ ũtarĩtwo kũhĩmbĩria ũigithia thĩinĩ wa sacco, na warũgamĩrĩri acio makorio gũkorwo na ũtheri na waragania makĩramata mbeca cia memba. Mahote kũnyitana na ithuĩ maige kanyamũ karĩa monaga mũico wa mweri nigetha makahota kuonjorithia mbeca ciao, na sisi tutajitahidi kuhakikisha ya kwamba usalama uko wa kutosha, ndio zile kazi ambazo tunafanya kusiwe na watu wa kuharibu kazi zetu. Sacco ĩno ĩratanywo gũkorwo ĩgĩtungatĩra ona arĩmi a indo ingĩ na onjoria. Ngĩribotera Inooro TV kuma Rwathia Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia.